Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma rĩrĩa marigitari magomire na ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya gũcaria kĩhonia, gĩtirĩ kĩroneka na arwaru no gũtangĩka maratangĩka. Mbica ĩyo ĩrathambĩrio thibitarĩ-inĩ ya Migori kũrĩa andũ marathamia arwaru nĩ ũndũ wa kwaga motungata ma ũrigiti. Mbica ĩrĩa ĩrĩ mathibitarĩ-inĩ maingĩ ma thirikari Kenya handũ ya Roma. Mgonjwa hajui Christmas, anaweza kufa wakati wowote. Na hapa tangu mgome iwe madaktari hawako. Na ningependa niombe serikali atusaidie sisi kama wananchi ili tupate huduma kamili. Ona thutha wa manathi gũcoka wĩra motungata no mahotomu na rĩu atongoria a makanitha marĩ na rĩtana kũrĩ mĩena yerĩ. Please, you know, those persons who are dying because they have no service, remember, many of them could have been saved. It is quite disturbing and disheartening to note that the doctors and nurses industrial dispute has taken long to resolve. We call upon public servants involved in dispute to show sense of urgency. Maroiga nĩ thoni kuona Kenya magĩtangĩka na he bata kĩhonia kĩa naihenya gĩcario. Na kama hawa viongozi wanataka kura next year, wamalize hii mambo ya kusikilizana na madaktari wa njia yote ili watu wetu wapate usaidizi. Ndũgamano gatagatĩ ka ndagĩtarĩ na thirikari no ĩrathiĩ na mbere na igoti rĩu rĩrĩgĩrĩirwo gũtua ihera rĩrĩa atongoria a kĩama kĩa marigitari ma kũheo thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kwaga gũtĩa igoti. Igoti rĩatuĩte atĩ macoke wĩra. Itua rĩu rĩkaharutwo mweri 10 mweri twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.